Thutha wa thirikari kurehe njanjo ya kũhũrana na virus ya COVID-19 muthemba wa AstraZeneca ni yahingũrĩire kambuni cia andũ kĩũmbe mĩrango ya kũrehe njanjo ingĩ. No rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũrũgamĩtio na gũtirĩ na kambuni ona ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrehe ona kana kũheana njanjo ici. Any person advertising or vaccinating people for a fee will therefore be in contravention of Pharmacy and Poisons Board regulations governing emergency use authorization and the Public Health Act. As such, they will be liable for prosecution. Hamwe na itũmi iria icũngĩrĩirie itua rĩrĩ nĩ kambuni ici kũrehe njanjo itahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri WHO, wagi wa thito nginyanĩru cia kũigwo njanjo, kambuni gũkungia wara na kwendia njanjo ya AstraZeneca ĩrĩa ĩraheanwo hatarĩ marĩhi nĩ thirikari, ona mĩtaratara ya ũheani wa njanjo kwaga kũrũmĩrĩrwo. Each vaccine has got some very specific requirements for storage and distribution and so on. And we are not quite sure that at the moment we can, as a government, say that we are sure that that is in place. Ona kũrĩ ũguo arĩa mathecetwo njanjo ici matikagirio kwamũkĩra njanjo ya kerĩ torĩ ũrĩ mũtaratara wa ũheani wa njanjo cia COVID-19. Those who took the Sputnik vaccine are assured of their second dose. You are going to work with the importer together with the Pharmacy and Poisons Board and the vaccination centers to ensure that those who have received the vaccine will get their second dose. Riboti ni ya o muthenya ya COVID-19 andũ 1,851 nĩo mongererekeire ithabu-inĩ rĩrĩa mahutĩtio harĩ ithimi 9,676. Andũ 363 arĩa mahonete mathaa-inĩ 24 mahĩtũku. Arĩa marĩ ICU nĩ arwaru 185. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kiuga nĩ rũgamĩtie ũheani wa rĩera kũrĩ iganda gũtigĩrĩra nĩ kũrĩ na rĩera rĩa kũigana arwaru arĩa marabatara gũteithĩrĩrio kũhuhia nĩ macini. We are still concerned about the shortage of oxygen. What we have done at the moment is that we have ceased production of industrial. We have ceased supplying the industries so that we can first take care of our patients. Nayo namba ya arĩa makuĩte rĩu yongererekeire na andũ angĩ 19 na gũkinyĩria andũ 2,186. Kuongerereka kwa namba ya arwaru erũ na ikuũ nĩ gũtũmĩte Ngeretha ĩcokie bũrũri wa Kenya rũũri-inĩ rũtune rwa mabũrũri marĩa magũmĩirwo nĩ COVID-19. Noguo nĩ kuga ng'endo cia bũrũri ũcio nĩ cirũgamĩtio na arĩa marĩ thabarĩ-inĩ makinya megũbatarwo gũikara keheri-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 14. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.